identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Akili, uyone akili, na thire. Uge wina gwonde umenyo. Nikio Kameme TV toko tafarira jero ya ciana ya Akili Kids. Akili. Riu ciana ciothe ni cikuhĩrĩrie nĩguo tũthome tũganikie meciria. Enyera Gunea geshika geshika. Na tũcanjamũke kĩrĩu na Akili Kids. Ifuku Sukuru. O mũthenya wa Jumamothi kwa bidhaa ila tunarudhu cia rũcinĩ gũkũ kwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Akili no hena odo mwe wathe. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi. Na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina. Kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria. Ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho. Ayo ndona kugira nyumba yakwa urukaigara njikire runo kihingo niko gitigarite. Niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Leo tuigire thinie wa mathako tumenye uria nakuo kuhana. Kambe ya thaki 48 a timu ya bũrũri ya muthako wa volleyball mwena wa airetu na anake ni mambĩrĩirie kambe ya meharĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mbere ya gũtungata ngucanio-inĩ cia kweherania cia kweherania na CIVB Zone 5. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo gũgatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Egypt gwetha no kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia gĩtaro kĩa Africa mweri-inĩ wa kana bũrũri-inĩ wa Ghana. We are going to have to find a very good method of coping with a very cramped program, competition program of events which are all of prominence to us. There is no one that is of lesser prominence than the other. We are starting off straight with the Confederation of African Volleyball Zone 5 Africa Games qualifiers. Africa Games is a very historically, it's a very important game to us because it determines who rules the waves in Africa. And we are going in there. We are the defending champions in indoor women's volleyball, as well as indoor outdoor beach volleyball women. Now, what's going to happen is that immediately after Cairo, they scheduled to be the East African Community Games, which may not
be of competitive significance, but then for political East African reasons, they are, our teams have been slated for that. We are hoping they take off. So far, we have not heard very much from the government or from East African community, but that one, it means the team will move straight from Cairo. Kocha wa kirafu gia Tusker Robert Matano ali na mwihoko ati kirafu giki kina uhoti wa kuruirira gikombe kia ligi nene ya bũrũri ona thengia wa gukorwo matambĩrĩirie wega kimera-inĩ giki. Tusker mandĩkithĩtie ũhotani ngucanio-inĩ 4 hetũku na kwambatĩra nginya namba 5 mũrũgamo-inĩ wa ligi na point 25. Captain wa kirafu giki Brian Bwire augĩte nĩ mekũhe Gor Mahia ihinda iritũ kĩhĩtahĩtano-inĩ kia ligi kimera giki. Tusker magacemania na ahotani ya ligi eno mwaka wa 2009 Sofapaka muthenya wa Kiumia. Result. We are just happy but not satisfied. So we still need more. They play today, but sasa leo vizuri unashinda, unataka kushinda tena. So we are not satisfied, but we are building up for the good run. So to prepare as usual, and we know the games challenges go different. So kwenda kumita na Sofapaka ambao ni experienced team. Pia alishinda juzi, so wako kwa good run. So tuna expect a tight match, yeah. But we are up to the task. Ligi inaisha, mpaka ligi ishe ndio jue nani mshindi. Kwa sasa kila mtu anang'ang'ania, so si pia tuko among them. And we have been all along, we have been up there, so we're fighting to go where we belong. Sahi consistency imeanza kuingia kwa team na at least tuna gel fit na tuna look forward ku push hizo mechi zimebaki. Sahi nake tuko kwa nini? Tuna chase title na najua sahi vile iko na vile performance yetu iko najua tunaweza kuwa champions tena. So na tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ Liverpool matigũkorwo na ũtungata wa mũguĩmi wao wa bao Mohamed Salah hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩnyita ũgeni Fulham semi-final ya mbere ya gĩkombe gĩa Carabao thaa 5 cia ũtukũ wa ũmũthĩ. Salah ekwao mũciĩ Egypt nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gĩtaro kĩa Africa ona gũtuĩka defender kana mũrangĩri Virgil van Dijk nĩ gũcokereria ũmũthĩ. Mũrangĩri Alexander Arnold onake arĩ nja gwa ciumia ciganona nĩ ũndũ wa nguraro. Liverpool maramũrĩka gĩkombe kĩa 10 mbĩtĩka-inĩ cia Carabao. Oguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩ tũgũgĩeterera kuona ũrĩa ngumuthorano ĩyo ĩgũkorwo ĩhana ũtukũ wa ũmũthĩ. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo Mutamburuko Wa Mohoro na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra maingĩ mũthenya wa rũciũ kũringana na ũrĩa makeyumĩria na kũrĩa makeyumĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, Tuma na Nyambura wa Moshari mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria thayũ. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.